by the way gutiri mundu urahotirwo ndothe niturekiri ate turahotanire tigaru no ngaru yo ngihotanite makiria maitu riu na gitio giki tuthiite kurikia aini kira gatuma ndimahe kimaime kanyaga kwaria muno tondu tukuinite itiguoi riu aini tutarugama itu tarugama aini itu ndemwoni tondu mekirirwo rwimbo ikarathi tuchama tondu mekirirwo rwimbo mainite ri tutowega tu magitugeithie tu uguo na niguo tukimamenya na maritwa na Ngai witu ni akumurathima twambiririe na mundu uria wiriga kuga ati he mundu akwenda kwariria ndi kana guku ndukawaniririe mundu ucio hurira Isa James ruhiru wega thank you so Mwathani arogocwo mundu uri uhoti wa kunduta kigongona-ini ona Sunday tondu ngataga rungu rwa Bishop JJ mundu uri uhoti tu etagwo Regina mundu uria muthikabu aheaga rutha nyume no Regina no na riu ni aranjuria mutiri muraritia ndimukenu muno Regina na muthikabu hamwe na kigongona tondu tutiri aya IPCA tutiri aidi na mutiri mwaturia tumite ku ati uri mukuri no ya kigongona-ini kia idi thengio ni gutwamukira ti guothe twamukagirwo na tucokie ngatho tondu ona ithui haria turugamite na kigongona giki Regina atwita turi arathime muthikabu turi arathime na gutikagia mundu ukwira beni getha sorry tondu Azimio ni ragwire turi arathime turathime iroko ene mwaigwai nyaru tukiri hau aki murameta ki bottom up asante na niko yana thimiti 10 Ngai ndaro muradi watukuhurero wega etagwo Sir James sorry he mutumia tukire nake ekira na hubota atongoria na ararugamite Kasarani na ni murata wa Regina na ni ariganire na ni muheshimiwa tondu atukania na andu agugo tondu wa kigongona kiriku uyu haha tamaka mwezi mwa atinda riu na kwiciragia no agugo ndamurie mundu no kumbe ni muheshimiwa rekei ambia geithania riwe Bishop wakwa, my pastors, deacons na lay leaders inyuothe kiama gia chairman kiama gia sharede church elders tanie Bwana asifiwe kikayo ni tondu wa Mwathani basi nyine gukena ngenete hamaritwa njitagwo muheshimiwa Tabitha Motero ndi mutongoria thiini wa bururi wa Kenya wa kiama gitagwo Amka Mama na makiria maundu mothe nie ndi ndungata thiini wa kanitha ino ndi mutumia mwamure na ndi chair ndi munini wa kanitha witagwo Cieko kuria Kasarani ni muri mwaigua na riu makiria ma mothe onanie karango nani no kuhona ndirahona ndirari mwena ucio na kura itinaigana ona ndireheririo ni independent ndi na kura 12,000 na kiaragia kura 30,000 ni makiria ma mothe ni honokete Jesu ni Mwathani ni ndirakena ndi na kirigiriro kia muoyo na riria ndihumbite ruri rwakwa ni thiaga ngitiaga ona ngathie ngigocithagia Ngai ndi also member wa group wetagwo Homeland Members na nitugukite na our national chairman etagwo Wachira wa Kiago na ndangihota gukinya haha reo ngari ni arathikiriria reo ngari ni uguo ni ngwenda kuheana ngeithi ciake ni mwaciamukira hamwe na inyuĩ muno na ni murata wa Regina ni wo tutongoragia ngoria Kikuyu Council of Elders uguo Ngai amwike maundu mega ni njui twina members ciake na mari o guku no amukirai ngeithi ciao Ngai amwike wega amen. Thank you muno mheshimiwa tumuhurire ruhiru wega inamenya uria gwathie ni andu me haha mara iya andu moke kwa Ngai oro mahihinyanira kwa Ngai nditiguo we ano turaiguana aria mari njari no megutuigua Linus geithania tu mahere twari aku Mwathani agocwo njitagwo Linus muhurire iruhiru wega God bless you mpendwa Mwathani agocwo na ni njitagwo Githae
kahinda no gaka mũragĩthekerera thekai. Sawa, iko sawa. Haya. Kegaka. Chairman aliye haha. Na ndirakiranira maundu maingi tondu ndireranire murimo oraga muranjira ndiri na kirima giakwa riu ndigukenda gukiranira indo nyingi coke ciagere ke njiranire othimiti ucio nderanira tondu ucio ndina uhoti wa gukionania kirima ikiragigire ndikwamba kwiranira kindu kingi garukira ucio ngimwira omwire githainde kwamba kwiranira kindu kingi kengiiganire bottom up tondu mundu agithia mwena wa andu ni uria mwena wa Ngai ni uria mwina andu koguo mwena wa ruto kiri na Ngai tondu nikuo murakiri na ni ndoka ndinyihitie nyamukirai na ni kumukania undu umwe na ti kumukania muno ni kumuthaitha twacemania na guku nja tigai gutinda mugithirikia ni turakimuhotire ureciria ndiraigua atia Ngai witu amurathime na mwike wega. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Joera guoko gwaku na iguru, cokia thutha kurehe oguo. Thank you. Ero cio mwina kino wageithio ni Gacara. Njitagwo Gacara na ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia. Nie de wakanda wa PCA koguo no AI ireherio ngatigo de wa PCA. Ora ni karangu ni ndarugamite giti kia MCA. Riu kuria mathira gwitu ni karatina. Kura iratarwo ciatarwo iraie ndiratuika ndina kihota no riu heto kura 2,600 riu uria wakihotire nake akiri na 2,700 riu nona no ndakigeretie mutikihore ruhi rwega na Regina ni murata wakwa muno na twitanaga wa gwitu tondu turi aguku Nyeri na no ni ndimureheire sound system riu ndakihoto ngicoka mairi marandutaga ma event riu Regina arakindira thutha wa githurano ri riu wecoka wira-ini waku wa kuheana sound system na ku MC riu Regina nikio ndigiukire Ngai akimurathime ndeke tukiyumiriria mpendwa o uguo tugitu Aramu natigetie thimiti kana guikaira underground. Hey, by the way, Dimitri, ori wona mwati ndwe no turakimura muriro mundu tari mumuramure no ngaruia guku no ndigikaga mihuko 5 ya Dimitri Orai Gacara rohewe. Ndio ndo mwana wa mwana tari muhuthu. Ona kurugama na kugwa. Macio ni maundu mere different. Umenye hena ruo rwa kurugama na hena ruo maithita rekeria ugekatia. Na kugwa. Murere inyuothe mwathani agocwo Ngai ni mwega na hindi ciothe graduate team pastors bishop ona leaders ya yothe chairman and chair ladies Ngai agocwo nie ni ngenete njitagwa Irimenjus ndi murata wa Regina na nitukoretwo tukimunyitirira kigongona-ini giki na kiu kingi atwitaga na turauga kanitha uyu wararame nigetha andu aria mari nja magakoragwo mari thiini njitagwa Irimenjus ni kwina nyinaga nyimbo cia kugoca mwathani na nihuraga biashara ona ithuĩ nĩ tũragũire igwa rĩmwe no ona gũturwo twagĩturwo mũno rĩ mũtina tũcinda mũno kura 200,000 kĩrarĩ nini mũno korwo nĩ kĩracokerio gĩtarwo wega rĩ mũtina tũhota rĩu tũrauga tũrĩ ahotani ithuothe acio akũhotwo matinoka moka nĩ kũmwĩra nĩ ndaheana kana wona mwanjia gwaka rĩ nĩ kũrehera ori ĩmwe ya mũthanga Ngai amũrathime mũno tũthiĩ na mbere na kwendana gĩthirekanio gĩthire ũhotani-inĩ witũ ithua na mwathaka mũkoretwo hetwo itĩ tũkinyĩte kĩ mbere yanyu take care. Asante. Kwenda kumwĩra atĩrĩrĩ watu wakwa. Healing is a process. Kuhona ti kaũndũ gokaga atĩ oro ũguo. Rĩu mũritũ wa rĩu nĩ kũigua Ben gĩthae nĩ amuvire on
Chino ni muhonu. No no ko igwa eri. Badu. No todo ere no arata ito. Ni kumenya healing is a process. Yo kaga tioro ugwa ko rata mundu ni ahona. Ni kahora. Antibiotics. No it's just muhonu. Arauga kura itaro. Yo ko igwa mundu sio tike. Thank you. We love you so much. Thank you. Na mwashimwa ni atuhe miti. Unaona hiyo mwashimwa. Mwashimwa ni atuhe miti ikomi. Mohorera ilo hero. Gai ikaro marazi mama. Gai ikaro marazi mama. Gwada kama kiti yogi yake. Kama ne. Bishop Kraje, Regina, and your friends, all protocol observed. Nitamugeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Njĩtagwo Kagiri, gũkũ nĩkuo gwitũ nĩ gũkũ mũgũnda. Regina nĩtũyaine mũno. Njuge niĩ ndĩ patron wa kanitha wa APC mũgũnda, na nĩ ũranjĩtĩkĩra nĩngĩũkire na ngwĩciria indo ciakwa nĩnyitire nĩngũtũmeire. Thank you very much. Niĩ makwa nĩ manini mũno, ndĩmũcokerie ngatho arata aya aitũ nĩ gũka kũgeria gũteithania na ithuĩ tũrĩa kĩeni gĩkĩ. Kĩeni nĩ kĩnene na by extension ona handĩrona ta tũrĩ ũkĩeni no nĩ Laikipia. Njuge niĩ ndĩna o ũndũ ũmwe tu, nĩ tũkoretwo na tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ ngwendaga kũ announce thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ũhoro wa peace process, nĩ gũkoretwo na ũhoro wa ngahĩha ya maĩ ĩrĩa tũkoretwo na kambuni ya community ya public ĩrĩa ithuĩ tũcokete kũmenya nĩ tuĩkĩte private ĩgatuĩka ya mũndũ kĩũmbe, na nĩ tũrageria kwaranĩria na mĩena yothe tondũ nĩ gũkoretwo na ngahĩha here there, tondũ nĩ mũrona ũrĩa kwarĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kĩeni. Tuge maĩ